Hau kabere cabaci ciarĩ irio he gĩtĩo kĩnene na ciarugagwo tu hĩndĩ ya thigũkũ. No ĩyo nĩ mĩaka ya tene na rĩu maũndũ nĩ magarũrũku na kĩrĩa kĩrĩ na goro nĩ mũtu wa ngima na cabaci irĩ na raithi. Virginia Wangari arutaga wĩra wa mũkawa mwena wa Wangigĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na hihi ũngĩrora ũnyoroku wa gĩthithi gĩake no wĩcirie wĩra nĩ mwega no ti gũtheke, tondũ harĩ irio atarugaga kumana na thogora wa igũrũ wa gũcigũra. Ta mbere nĩtũrahotaga kũruga ngima na tũkaruga kĩndũ ta mũkimo, but of late tũtirahota kũruga tondũ okorwo nĩ ta mũtu wĩna goro na mbembe still itiragũrĩka. Rĩu tũka end up gũtigana okorwo nĩ ta ngima tũtiraruga ngima, customer arĩa maratũrĩagĩra ngima matirakinyia bei. Gakima nĩko ndĩrendete mũno lunch time na mũtu nĩ ũrathira igũrũ mũno, no rĩu nĩũrakĩona ndĩrakĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo cabaci na tũboco na tũnjahi ũguo. Nĩ irio njega no at least nĩ gũ save kĩndũ nĩguo mwana arĩona gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ. Thogora wa indo iria andũ mahũthagĩra o mũthenya no gũthiĩ ũrathiĩ igũrũ na mbeca iria iramathwo itirongerereka na mabataro no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kuongerereka. Angĩkorwo nĩ ta gwaku nyũmba ũtigĩte ciringi 300, ona ũngĩthiĩ nduka-inĩ 300 ndũngĩhota kũgũra kĩndũ, waingĩra kĩndũ ta supermarket, nĩwona? Tondũ ta rĩu angĩkorwo cukari ũrauma 160 rĩ, mũtu naguo nĩ ũkinyĩtie 100 rĩa mbia rĩ, nĩwona ndũngĩ afford gwĩka atĩa? Ndũngĩ afford gwĩka atĩa kũgũra indo icio. Ũkarĩ naguo ũgakĩingĩha kumana na ruo rwa kũheana kĩndũ kĩhang'ĩirwo na ruo rũingĩ. Madam, kĩnyonge tũboco haha? Aca, for now ndingĩhota. Haya. Gũthiĩ igũrũ kwa thogora wa mũtũrĩre gũtũmĩte o mũndũ ehurĩrie na hake, mwendia agetangĩkĩra, mũgũri agetangĩkĩra, nake Ngai nĩwe ũgũtũtangĩkĩra tũrĩ ithuothe. Mateta maya mothe mokĩte thutha wa thirikari kuga nĩ ĩgũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ waikũrũka na kwambatĩria mĩcara ya arĩa marĩhagwo mĩcara mĩnini mũno. Thogora wa igũrũ wa iria naguo nĩ ũthũkĩtie biacara cia mĩkawa-inĩ mũno tondũ iria rĩtirahutĩka. Ũgĩkama convince atĩ iria rĩna goro kana cai nĩ ũkũhaicia kana cai nĩ mũtweku somehow nĩ ũgũ take long na biacara nĩ ũkũ lose. Thoko nakuo maũndũ ti mega, irio igĩte goro na mbeca makĩria itiraingĩra mĩhuko ya agũri. Indo ici tũrendia thikũ ici rĩ nĩ haicĩte mũno, ũrĩa tuongagĩrĩra mũndũ rĩngĩ agũra nyanya cia 100 akongerwo ta nyanya 2 rĩ, nĩ tũraremwo nĩ kuongerera mũno tondũ tũreka mathabu tũkona nyanya icio tweka ithabu rĩrĩa rĩingĩrĩte kĩrĩti-inĩ rĩ na ũrĩa tũgũrĩte rĩ, you can make a loss. Koguo nĩtũrageria mũno mũno kũ avoid kuongerera mũno ũrĩa tuongagĩrĩra tene. Nĩũrakomberwo waru, customer arĩa ũrenderia rĩ nĩ maragũkomba makaga gũkũrĩha, mwene nĩ arenda mbia ngaaga mbia cia kũmũrĩha, rĩu ngĩona mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ short tondũ ona ndirahota kwĩhe ngĩtigana naguo. Na tondũ no nginya kũrĩo mĩrugĩre ĩkagarũrũka nĩguo kĩrĩa gĩothe kĩrĩ na goro kĩeherio ĩrĩ ta njĩra ya kũhonokia mbeca makĩria. Na ndatũmĩra 100 rĩu ngĩhota kũgũra tũkarati, ngĩhota kũgũra tũnyanya, ngĩhota gũkaranga tũwaru tũu, no tũgĩkarangirwo tũtakĩrĩ na nyanya icio, tũtarĩ na gĩtũngũrũ kĩu kana karati, no njarĩrĩirie hihi kana nĩ nyuma na 100 rĩngĩ nĩgetha hote gũgĩkaranga waru icio. Ona irio iria kaingĩ ikoragwo na raithi kwa mũhiano matharũ ti ndige na thutha, thogora ũthiĩte igũrũ na maita 3. Korwo matũgũithĩria mũtu hihi ona ithuĩ no tũhote ona ithuĩ kwendia tũnyeni ta tũtũ, tondũ andũ nĩ mararemwo nĩ kũgũra nyeni ta ici nĩ ũndũ wa mũtu kũhaica. Rĩu nĩ tũngĩhoya kinya thirikari ĩtũteithie ĩtũgũithĩrie mathogora ma indo, tondũ onakorwo nĩ gacukari tũragũraga raithi mũno, no thaa ici tũragũra goro mũno mũno mũno. Kinya ona andũ aingĩ maranyua gatubia kinya ciana ikaregaga. Wagi wa mbura nĩ ũkoretwo ũkĩgwetwo ũrĩ kĩmwe gĩa itũmi iria itũmĩte thogora wa mũtũrĩre ũthiĩ na igũrũ. Ona kũhana oro ũguo mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na gũkaĩra thirikari ĩmatangĩkĩre na arĩ macokie riri ithithi-inĩ ciao. Thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũhutĩtie nginya gĩkĩro kĩa mũtũrĩre ũcio guo mwene. Nĩ gũkorwo mwena ũmwe no nginya weherie maũndũ marĩa marĩ na goro marĩa ũngĩhota gũikara ũtarĩ namo, na ũgacĩrithie marĩa marĩ na raithi no marĩa maragacĩrithia mũtũrĩre ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kawangware, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.